iko sawa kabisa, iko ngangari na ndakwira ni kwivariza frahide na nigio tukorwo tugitukania uo na ni tondu tugati ya Kenya kimwe ni cenjagio muikirie atwamboeka muno tukamba tukaruguthithia hau tukaruthia tugekira twara baria me nyumba makaruta nginya iratu nigetha tutigakihitie makinya uguo niguo tugukorwo tugithie nginya ire kigera thaa 4 cia rucine. No kwa hinda rire twambe tuingira thiini wa ndereti tugane kayo karurire ha ni kuyaria wiki mugambo waku no unginyirie kuhitukira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook kwa Maina Kiumo ni warahukite we mwena uriku kwa nyumwa tukiri yake ndugitwire tukimenye na ngwiraga ndeto ni gukinyanirio ikinyanagirio ni tondo hithagwate wirago mucio menyago ni murariti muroki we ni wokiraire ku kwanyu ni wogikimenya niki egithiete na mbere utori ukiwe muikari mutigitina noyo kimenyaga kiria thambo eriaga. Okay, Maina Kihumo kaunti ni Aitanga kuma kuria Kiharu haria Gaturi mukure wa Nyagathanga kou nikuo tukiaranageria kou nikuo ndakiumire ngikirwo njuke haha nigetha twaranagerie na mheshimiwa Gacomba kuma kuria Javini na mheshimiwa Maina Mutiga kuma kuria ni Kai Murunya tukorwo tugikiurania maundu maikarite atia na tukimenye ni haihonokero ritu rikiri mwana wigie kimbeca tondu ihonokero ria muoyo twaheirwo ni Mwathani Jesu. Riu uhoro wigie mishara naguo uhoro wigie mawira uhoro wigie merutire ya wira mambo iko namna gani. Lakini kabla tufika pale nega ngoro gikuririkania ndina muhotani na nikuhitukira njira huthu makiria ya *317 hash *317 hash wikire katika ciringi 70 nginya 1000 box ni muhari 5 muhotani witu egwitwo atia ndemwite oya muhotani witu aikire kariri aretwo Lawrence Jega namba yake rigitie na 467 Jega gutakirika uru munene wi mwena uriku kumana witeithie witeithio ro haha hamwe na wika ni atia wikaga ku kuna ndega tukakanini takaria ka wakio ino de kanene hanini ni gakirite ka wakio tondu natiganire TV ire kuiganira TV kaundu hota gukunja riu ri ni utwiragia ritwa witeithie ri umire ku sigaye toko ne makithara na tumigunda guku mundu ageteithia na gake menya kana ngagitithia hitoko kwari kuru muno moko mundu akiuragira na gake gwiteithia kaguru no ringi gwithara haria tugaga kaguru ndeithia aya riu weri ketutie kwamba gwiciria macio muno twambe turania ni wacagura box iriku namba 2 kuigirira na mbeca cigana 300 wahotana ki dona 110 na ciringi 200 300 na wedo agiteithia riu niĩ nĩmandeteithia na niĩ ndĩwĩteithie Ngai njega uri magukumia Ngai thengiũ mũno na weekend njega munene thank you asante gutoro si Jega tucokerere thini wa studio na nigetha tuingira thini wa ndereti tukorwo tugikiaraniria na tukimenya matura maitu maundu maikarite atia MCs wa mona nduka mahuthie ukamorota wi kuraihu ni tondu ugikorwo wi gavana ni gukuga ati rucio rwaku rwi moko-ini mao na mahota kuga winuke na uinuke. Karibuni sana Mheshimiwa Gacomba niwe ngomba kuna mwaro twire Nyandarua mwatukiria ki thank you Maina wa Kihumo wa mbere ngomba gucokia ngatho njokirie Mwathani ngatho tondu wa gutwotithia uko twi guku imioke na ngofu na ni hinya wake wazima tuko twi guku wakiri njokirie family yakwa ngatho tondu wa ukinyitirira gakorwo ngihota uko na nginya guku secondary andu Njabini Kiburu ara mathuraga na andu akina ngofu na Nyandarua yothe njokirie ngatho ndimere twi guku gwa Kameme rucini tucire turanirie tuhote guthondeka bururi witu na kairetu kau gagetwo Jerry ni gakwite mugeithie mwaitheka ndaitheka muno asante sana thank you so lini tina riaku ria gatatu yani ukoretwo utongori-ini mheshimiwa lini tina riaku ria kaigana kuma hindi wathurirwo kuria mwena wa Javini ndirathirikana kana
Litereka. Tondu ndambite ngithurwo councillor mĩaka 5 igatuka devolution. Tuka devolution ndokina devolution. Mĩaka ya mbere niguo tukire kuri structures tondu gutiakire structures thĩinĩ wa county governments ciakoretwo hindi ciauma kuma the local authorities to the county governments. Ngiuka rĩa kerĩ na rĩu ndĩ rĩa gatatũ. Rĩu Ngai enda mwaka wa 2027 ndĩcia gũthiĩ National Assembly hote gũtungata andũ a Kinangofu na Nyandarua yothe. Great. Constituency gwĩtwo atĩa? Kinangofu constituency. Yes. Thank you. Tukwangisho. Nombere nene. Mheshimiwa Maina. Karibu sana. Asante. Nikaruja kwerwo atĩa? Kai munyereka muno na utina uru. Nitumenyagira matura maitu. Na although ni wakabira ciothe no tukata kabira imwe. Wana mujaruo muturukana mukalenjini muikamba muyukana mu mathai itho tuko akabira no itura ritu. Koguo ne tunyitanagirira o uria wothe kuri. Tuthienda kumenya kama mundu no ODM kana wa UDA kana wa kiama kiriku. Tuga mundu wothe wi kuu I feel at home. Na daka kuwa guoya either wa ODM kana wa UDA kana wa sisi kwa sisi. Kama party lista Gen Z kana. We are almost. Kile mwiroreri nigetha twambĩrĩrie direct. Yes. Ugeithie mwiroreri. Mwiroreri wa kwenda kugeithia rucini rwa muthi na ngwire wa batawi wa goro ni mwendete. Especially andu agwakwa kuma kura Ngai Muronya. Nĩ njũĩ tũnyitanagĩra wega na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria tondũ nĩkĩo tũmĩtwe mũko mũrũthia maita maingĩ. Thank you. No ga muno tukwambia na direct ya tondũ ona atirita rĩa mbere ona wari okuo matuko macio kanjũra maita 10 years ya kadashoka rita rĩrĩ DMCA no ndĩra njambũri ndineka siasa nditũ tondũ yonda utite mbere rĩ ona ndikota kũvunja record yaguo. Hindi ndaigira mbere ri ndakire secondary igiri ndikanjura 2 secondary school Olkiri secondary school na Ngai Muronya secondary school ndikahota gwakaingita icio na nĩndahotia kũhingũra mabara mothe ma taũni yetagwo by then yari Islam ĩtagwo Kwale kũhingũra mabara mothe ngĩmĩtua estate gicoka ngĩhithia andũ aku kuma snare Muslim moke estate marwa makili mandu matano allotment letters na ndukariganirwo acio ingĩ nĩ gũtunyana atatunyane tondũ marĩa tunye nĩ mena hinya. Na nikio andu maũndũ magenyo na atikweti hinya wakwa nĩ Ngai tondũ ndukenda kũrũa na andũ acio othe ũkinyire mũthĩina mũire na kĩndũ kuona Ngai akũhũthĩrire kabisa. Yes. Thank you. Na matuko macio mothe muikarite Mheshimiwa Gacomba ni kuri magegania maroke katha ici tutari twamona ndika ndi kwaria mutakiaragia muno tondu turigwa he maundu matakiragwo theri-ini tha ici marekirwo ta tohorogie just mundu ina company ukaigwa ni aheo tender ya 1.1 billion na aka notify through the email athie akiambiriria wira no ugo ndisimo niyo ikirwo to thini wa Daily Nation na ni kandrathi ya riho ya Edible Oil kule twatire mabilioni ma besha na bwana Maina wenda gucoka ngwire hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matura ciambĩrĩirie kũruta wĩra nĩ kwagĩire na nyamũ cia ũraigua ciĩtagwo Procurement and Disposal Acts cia gũtũma ũrĩa ũngĩtuĩka kũ-procure na kĩ getha ũcoke ũheo wĩra. Ũcokete kũigua thirikari atĩ nĩ ĩrahota kũ-procure edible oils cia bilioni cia mbia na thimũ. Nĩtũgũcokeria Mheshimiwa tondũ nĩ wa kĩama kĩu nĩ ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ni wa bottom up. Ni wa bottom up. Na ĩkorwo nĩ wa bottom up ĩrĩa maugire marenda gũkĩria andũ itũkĩra macinani-rĩ nĩagũtira but is not right. Ona ta mũruti igoti wa bũrũri wa Kenya gũtiagĩrĩire nĩ thimũ nĩ tera kũheo na thimũ tondũ kwĩna procedure ĩciagwo nĩ kũrorwo qualifications igathiĩ ũguo nginya ĩgatuĩka award no ũkĩheo na makoma nĩ andũ aingĩ arĩa maragĩtenda such a huge tender in a billion shilling nĩ kwenda ĩkorwo ĩna competitive nĩgetha mũndũ ũkĩhotana ahotane na njĩra yakĩagĩrĩire ĩkorwo henwo na thimũ tatoyo ona harĩ wĩra ũngĩ ndĩonete hĩndĩ ya Moses Kuria ararĩ minister wa aruti a wĩra he mbeca ingĩ irorire bilioni 2 ikauma plus 3 ĩno igatwarwo plus 3 ĩno na no maraheo mbeca kuma gwĩ exchequer. I think it's unfortunate. Nĩ ngwenda reorganize nyũmba yao
to ndirona ta kwiguru torete ta bururi aikorwo guo nuguo guikara kana nä kä oneki tanyitä te wega Mheshimiwa Maina ucio tuone kuna watho wa riri procurement office watho wa mutu na ndungihota nigetha hoyo tender ri no kinya iko competitive uguo ni kuga ati mukomwe mwe company ta 20 nigetha ucagurwo one of the best no ndungihota kuheo from nowhere ati aria angĩ othe nĩ matendire na magĩkora othe marĩ procurement rules ciothe alafu we nawe ukoma from nowhere ukaheo na email o andũ amenyeka we nĩ weũ ĩgatũma aca ikawaida watho uga atĩ nigetha ũheo tender no kinya u apply na wa apply tender ĩyo ũkĩheo nĩ kwagĩrĩire no ũndũ ũngĩ wa ajabu ndũngĩheo tender angĩkorwo we mwene wĩ mũmbunge ti mũmbunge nĩ kwagĩkorwo ena kambuni yake no agĩkorwo within no executive office nĩ ũkwenda ũrorwo mũno tondũ ũyũ nĩ kũheo na we nĩ wayũ nĩ kũrora mũmbunge no aheo no yangĩ-rĩ agĩkorwo nĩ waratenda rĩ kana within wa panel ĩyo ĩ ndwagĩrĩirwo kuona ona mũjumbe ndagĩrĩirwo kwa kĩheo tondũ wa conflict of interest so when you have a senior position in that government na no maratenda na within wa system rĩ nĩ ũkwĩrĩta ũngĩhũra According to Tenda, you can tender but not directly as an MP. Other organizations, not a mujube again no quality. Kaado kono marangeti gucenjia kuria ndio harega kinyite gakugeria kukiheria ati maheo liweo no is by the way things are matiagiri kurigana watho rauga tondu wa that interest conflict of interest to ni ukihurira ni ukuhura ndio mekuria thi tondu kiro office it's not right. Yes, ukina corruption ninde muno tutanigira thini wa matura-ini tondu na kudio kana gukiri kwega no muruguto chief of staff Felix Koskei nireka kuga ugumania ukinyete industrial level Mudavadi ni akorirwo akiaria na kauiga ati ni turate more than 600 billion I think na sofa besiria cithiite na mbere na kura nginya thini wa ministry itiganite then detweno twahetwo ya bottom up nirona ta igutuika realized agikorwo twambia kwaria nginya horo gi maguta ma billion time 1.1 billion cia heano na email na maundu urona tugithia atia Mheshimiwa Bwana Maina gwenda kuga ni undu wira kiha muno tondu hindi ria thirikari ya Kenya Kwanza ya campaign na kwa icagi-ini yokite na that narrative ya gukiria mundu ucio wikura mashinani the bottom up approach na meyo kana model nyingi muno tukuria kana model ya kunywa mai mainamite uguo kana kunywa mainamite mwana ucio ungi no ugrora uria thirikari ino ihana no uria iraiga andu acio mekura mashinani no ngera kumenya no ora na finance bill iraregirwo kuria bunge to finance bill yo ri ndiokite guteithia mwananchi wa kawaida ona waigwa ndoitu aingi mauti Kenya ni mavutaga nyamũ yo mavutaga to vigilance at party positions no kona matiravuti magicioro Wanjiku uria maugaga ati ndathi gukiria maboga ahota kuiga biashara yake iri na mbere na ngimagikirwo mbeca Mheshimiwa ni gukirigana mamekiria biashara cia gukiria biashara cia andu acio nini na nyamu gicoka ndi kuria yagirire no wadimenya mathomo cio kuria gwagirire tondu cio matiokiririo nyamu tagirire gikoma na tiete bururi uti mbeca yake urogota niturahota kurogota mbeca na kuga ati bururi ndui na mbeca ni maratuhitiria toni ni njui hara njikarite uguo ni ndarengwo mbeca ni wa payslip yako narengwo mbeca ndathi kugura cai ni cukari warengwo mbeca ndathi kugura kira ni turarengwo igoti no at the end of the day mbeca ici irathi gutwo ni irarogotwo systems cia kurogota mbeca icio itari ciatuika enhanced tondu ubuku wa thirikari no ndu gwikira mikakati miega ya kura mbeca mwikura irorera oko ni mundu reka biashara yake reka harari magutono mashora igwa Edbo oil ni ukuona mbeca iria marate in terms of revenue collection cia thirikari toro wa hemu direct ona ringi maundu mageragwo ma thirikari agera igoti ndarariha endino munene ninge twina guo ni gukora andu aria atongu thini wa bururi uyu batira magoti wathi kumahutia turahutia thamaki gakuria tiriri tukihura thirikari irari hau kabere ira makihuraga ya uhuru na adashi agire mahura retha mahota guthondeka bururi wagirira economy kiagire no iko ginya ndai keno
mundu cio mauga bottom up ati nie gukira ria rokira ekura marima na tietebe itaragotwo mararogota mbeca ona gukira iria ciaragotwo ni Uhuru by that time na ni kuona barabara itirakwo ni kuona thoko itirakwo kuta gwitũ twina nyamũ retwo aggregation center ĩrĩa yarĩ one of their model atĩ nĩgetha mokerie nĩgetha tũhote kũrehe irio citũ kũrĩa hakuhĩ nĩ ciakomire meranĩire ta rĩu gwitũ Nyandarua maheana 250 million na ithio county ĩrute ciao 250 citũ twarutire na tũkĩambĩrĩria project no cio itirĩ ciakinya nginya mothe itirĩ ciakinya okay ciranĩro iria mena cio ihana maguta nĩ mokire kanitha-inĩ na Bible iria twako muhuko makiwa mathani agocwo Ngai ndanyũragio ndamĩte handũ hangĩ Ngai angĩkinywo nĩ kwĩrĩhĩria nĩ kwĩrĩhĩria na kwĩrĩhĩria na ũru mũingĩ mũno na andũ matangĩcenjia ĩnjĩra ndigũcia Ngai nĩ ũtigana nao Mheshimiwa Maina kai gũthũka atiriri na horo yi bottom up kai maybe tutiangetite gatondu otugo Mheshimiwa Sobaro iga ni no ndigate bottom up ri Maina kioneki kiega thirikari na kioneki kiega uria mekire handu akubuata kioneki kiu majirie haro na haro icio majiriria makiriganwo ni maneto bũrũri moko-inĩ mao maurore riu ndia majiria haro ri mundu eragwo ni wa kawaida ri akiriganira onake agikora hatĩka-inĩ riu undura kũngĩkwo ni haro ciothe cia biki marambia wĩra nigetha mahote gũtungata Wanjikũ kana ni haro ya wĩtemere mundu etemere kĩrĩa no tugire ni haro ya wĩtemere tondu ti ya gũtungata Wanjikũ guti handu Wanjikũ arokĩra haro-inĩ ciao haro-inĩ ciao ni cia kuaga na keki marika hihi arĩa mekuo na riu keki arĩkinyĩte ndiragoneka ni UDA iraganukia macio nginya Azimio haya UDA ikaduka heni nginya Azimio me thĩinĩ athe me hamwe tondu wari hindi ya Raila araugire atiriri niarehe bandi arehe acio angĩ thikari ndikoragire opposition riu no informiro ndakereko uguo nĩ kuonania atiriri keki ĩno ndĩrarĩo nĩ mũndũ ũmwe aca ti UDA nĩrarĩo ni othe me combine riu aikwa mara me combine ani kora ujoja watugire atiriri ndeka ya mwisho ni arikinya handu mundu wothe euria atiriri ni frito gwaka kana kwirorera ugitharuka aikwa no metikire kuwa frito gutharuka othe marorie maitho ma mwena ũmwe manyitire bũrũri tondu bũrũri economy yaguo ri ni rashik hanini no ikata kunyitiriro ri nginya riu roketa badi anyitiriro okay no niwe minister witu wa finance na tutira na minister ngithini wa Kenya tiga badi na ni wake no ODM no ti ODM ikoto giatha ni ni UDA uguo kwa ni ate maranyitanirio othe riu ni othe ne mauga ati riu bũrũri ntu unyitirire we badi watu kindu giatu kuma ikithioru mukaugiriria na ithuĩ tukaugiriria ikarora mwana wagĩrĩire uguo no utongiwa atha isikugerekeria uguo bũrũri imagĩkiwa mũndũ wega gake aca atiri Mheshimiwa ngora ngwa atiriri Mheshimiwa nĩ aria wega mũndũ gũtora ira uka thirikari-inĩ arokire ereire na andũ acio ake ODM no Raila nĩwe mũtongoria wa Azimio I'm telling you Azimio nĩ ciama nyingĩ cia thĩinĩ na nĩ ta Jubilee toni ndĩ wa Jubilee Jubilee nĩ yayũkania maita merĩ ndio kawe Mheshimiwa nĩ ũguo yayũkania maita merĩ tondũ he Jubilee ĩrĩa ĩteithagio nĩ aya ya Kanini Kega na Sabina Chege arĩa mahũraga rĩu Jubilee itũ ya Uhuru toni itũ tũkĩrĩ ona ndigwĩciria Raila uguo araugire atĩ nĩ Uhuru ramwĩrĩte matiarĩ hamwe it is about interest ya andũ acio ake na tondũ nĩ enda gĩtĩ kĩu atĩ KAU bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgoka ũgĩe na andũ a gũkomboa bũrũri ũyũ andũ sincere tondũ ngĩtuĩka atĩ we opposition ũrangĩre indo citũ icio ũraigua Edboss nĩ irora nũngũka gũtetera andũ aitũ angĩkorwo andũ acio mathiĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ am not there wathiĩre ingĩra wakũu ndingĩgĩthiĩ tondũ ndigwo wĩra ũrokore Joho menya nĩguo ugĩte we Mheshimiwa no Joho nĩ nake rĩu ndaini icio ciao cia kwendia indo icio ũraigua magĩra na kũrĩa marenda ũkorwo ũcio no mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ harĩa mũndũ akĩũmbĩtwo ithuĩ twĩ Jubilee ĩrĩa ya Uhuru na kwĩna Jubilee ya Kanini Kega na Sabina Chege na nĩyo Kenya Kwanza na nĩyo ĩna Raila na no kĩo Mheshimiwa igua tukiuga
hita tweka siasa Raila ndathiete ku ati ntondo wate wa ki athite bunge utondo wa number. Here's the numbers in parliament. Ena itemakiria ma 70 kana 100. Ithu Gikuyu tuna namba bugeo ingehota ari to claim keki ya bururi. We don't have. Andu a mathie tukigira kiondo kimwe kiura igua makiuga na no iguru marwa kwina bara. Bara yo ndaro ni kindu kingi. Torumathire ile fere ya mundu. Tukimeraga nyumba yo ni yanyu. Mundu angukira rucini ije kumwingata na kumwingata. Riu manenga tomo komwe. And marayonera mozo zikuria. Riu nani maroretio kwirega thi. Imahura rega thi. Ura we wow. I think we has a problem tado Mount Kenya. Tutagikara thi. Twecirie kuna turorete. Na nikiona Raila iteke heo bunge. To thini wa bunge ri ena strength. Na nikio ruto thimukegu. Andu mekura bunge Raila ri angimemoke mwena wake ri magota kuhitukia bili icio magota kuhitukia. Ikoto akiri kuona ithui andu a Jubilee twinta na Raila. Kwikuru buri ugitwarwo in terms of check and balances. Because if we don't have a government now. Kia twina kio ni thirikari ya andu amwe. Ona Raila gutiro weka hau. Ona ne very soon na badi icio na Joho. But we frustrated. Because they don't have the capacity even to deliver. Nimu ati bado minister wa finance. Kutiro agesejia ati ugoreciria ati overnight. No ni wina kumreha finance bill isu jemwe iso. Icio ni akurehiria arawira kurehe no menyerera ni augire finance bill ti njega. It's unconstitutional. Oru na kweli committee once more in parliament. Na no kira akiuga ni karageria Russia ODM. Bathie bunge mera gucenjia mathukie bururi-ri. It's own problem. Russia tume kule bunge to ni njui supreme power belongs to the people and Article 1. At power you can direct that power directly. Akoro mundu uthurite ya ukurugamirira raia ina hinya waku na nikoni maumira street kuga ni maenda ku demand justice tondu hinya ucio ni makathia no ndara mo neguo takacoba ko matatara bunge koguo ni metikira bathima oe the law is very clear on that. Yes. I think that tugithina tuwende kumenya ginya uria formation ya maybe within wa county government na otore turonire broad based government yoka kana even the county government mwina kaudoro takau no koni gomura akiruta wira na nigetha tukimenya togwa akorwa aria miario ati badi akiugiriria ati ario thirikari iri arasa nyitiro roguo na nigetha tugicokereria nake ngoro ya kumatekereria woni wake na ni njira huthu muno makiria ni kwetukira Facebook haria Hakameme TV Kenya akora kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akora baina kiumo gwiraga yo agoro wi wa bata we niwe son ko ya mia okay dina besha nigukoro gikona gereri tukinikiriri karere ria ekigera thai gerera ni njira huthu muno makiria oya thimu yaku hinya star 317 hash star 317 hash ekira gata siringi 70 na ngiri ĩmwe ugucagura box ĩmwe hari box icio ithano kuona bau na no wihotanire nginya ngiri 500 ni hinya star 317 hash ekira gata siringi 70 na ngiri ĩmwe ugucagura box ĩmwe hari box icio ithano nigetha wihotanire kimathika ya nginya ngiri 500 tukinikiriri kirekariri kigera thaigire ndeka 25 ciokite turathi na mbere na gukirunga ciĩgiĩ bururi ciĩgiĩ county ciĩgiĩ ciĩranĩro cia thirikari Mheshimiwa Maina uranjĩra ũhoro igie yani no kugĩrĩria ũrĩa ũngĩ agĩkorwo thirikari nĩ no guo mwĩka county atirĩrĩ he andũ ndĩrakomba kũrũnga tatuwe nĩ Raila ũtuwe nĩ Raila mĩaka 20 makĩria ĩno ngũciara ĩtĩra gatandatũ kũrũgama na ndĩrahĩtũka ũngĩtũrorwaga na mũndũ gũtĩ hĩndĩ andũ makona wĩna batai wona no resources cia kũrahũthĩra rĩ harĩ hĩndĩ kinya mũndũ akawa moko igũrũ na ngwĩciria rĩ nakinya ona atĩrĩrĩ nĩ arũire bũrũri mũno na nĩ ahũthĩrĩte resources ciake na njĩra nene mũno arakiuga rĩu tondũ mũtionaga kana ndĩkĩingĩre kũ ũguo ũrĩa ũngĩ ningĩ nĩ ũyũ ndaigua Mheshimiwa auga kwĩna uwezekano Raila matiatia ũhuru ndaigua ũguo ya biũ no kiu mũndũ na kiu tongoria harĩ andũ akinyaga ũngĩona nyũmba ĩkĩhĩa na wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ndũngĩtĩkĩrehia nĩ mona kũngĩthiĩ atĩ no kinyũretha maĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ harĩa bũrũri ũrakinyĩte rĩ nĩ kũhĩa ũrahĩaga na Raila na Uhuru me thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ
nyumba no itu ya igwetwo Kenya ni nyumba emo ni ta ha ugo tuli riu kungihia guti handu hage tungithie na bururi ungithira guti handu hage tungithie tutingirikana UDA tutingirikana ODM tutingirikana sisi kwa sisi ciothe twe thwarufu ino tungikora tungiurira ni Tanzania kura kungitungira ni Uganda tutingithie no mwena wa Sudani twakwine kuru muno no nguria atiriri ungiririkana bisha hende kuma 92 iniri 88 niguo Uganda ingi mokite Kenya kuma 86 87 88 90 mari ingi muno 92 mari ingi muno tondu waki kwa ni gwakwetwo kwa hia na gwathuka riu aingi mokite guku urakora mundu wari muthomu aroka kwandikwo midi niguririkana he mwiretu wetagwo wokite hindi yo na kuria ari nas enas kuria okawo wakendekwo midi etagwo Nora Mwanga ndarika etagwo Nora Mwanga oka uko kwandikwo midi akihikio ni Washington and it's a true story ni mundu doi akihikio ni Washington wetagwo Samuel my neighbor riu tawi uri mundu wa Kenya umbite guku oi agathi Uganda ni atu na of course mundu akutuka ni atuka nas those days ari iguru no uri mwana mwitu wa Kenya ni athi Uganda tondu gwathuka kwa gutiri handu agikara na ni muthomu kuri age wiki athi adi comedy ri acoke hikio ni Washington bisha oyo no igioka kurukuriku koguo no kinya bururi ugira seviro na rugara sino ajire agi oguo Raila no nire wega ma save bururi ni wega ma safe no kinya tuyuri atiri make save ri mara sevaga ni undu wao ni undu witu yes no hari handu ta nyumba marahinyire magituka marahinyagiririo of course hari handu tutigeria muno no hena thina ura sevirwo munene tondu Raila guka gwake temperature thana ikurukire ona mauga ni kuma 888 anakini maumire 88 na diaragire no ura maumire 88 ri tira maumire 77 na tira maumire hedi wegi ditare maumire mena ki temperature ethi tondu na mbere anene ko ithi madam ikumira farafano ikia mahiga na uthari na ki ni andu a Raila riu wi either ore wathe kuri de front wa cenjiria na hihi andu acio ni mekaga tondu maruaga muno na imwe ukia mahiga ni mateithagia muno bururi no mateithia bururi ino wa keki turugamire hau wewe washoba ni bururi rahiaga riu ndigora ko gwa ni bururi rahiaga tondu Raila ukathirikani tu ungeragiria bururi uhie anyita weshimwa nda deuga gutiri mundu gerda bururi ugithuka kireke gutuma Raila a betray Kenyans atinira bururi horeri ageri no guthi opposition as opposition leader na andu aciake mahure thirikari mebuge no tukugira thirikari no gwamera to maguta edbo no maredio ri buge no gututetera na wajiko na tuthie buga tumutetere tuge maguta ni maredio ni ndungania ari ateretagirire irari na thimu no kera muingi witu mathira macio buge no gatetera arimu acio maragoma madagitari on strike maundu mangi mathina maingi me bururi no gutetera in parliament riu Raila aingira bunge niguo maundu macio mekwagera bera kugatiriri uti mundu gitikira bururi githuka Raila ni ndakera arahangagira na andu aciake na matie gwati bururi ati bara ndi acokire thi kwi bara ona ikirite yo riu iragulo ciana citu when you economically you are killed economically you are just a dead person tondu we utiganu waku ni mundu ucio utariho niki akoro bururi urokera ucini ndwikiro riria hwaini ndwikiro rinyua ucoka ujira ati bururi ati no acokire nomo bururi ni hindi wina thina mwingi muno mweshimwa tondu kwa tari kurutorete the best thing rojo magirekire ni gwitikira kuya roro yao bunge kweria kuhura thirikari kurereka mahitia kurereka wega tukauga niga tukenda kindu gitwa check and balances tondu tungikira bururi ndo muthemba ucio ri oguo auga ri ni kuturorete riu wogo wajiko witu kuna mashinani anyarirwo biu wathi haria borithi ukiripota kesi yaku nayo ona guti mundu wa guthikiriria haria hangi ndo wathikiririo so we don't have someone to defend you as an opposition and that's why we have the constitution ona dikwera tahagirire ona it is very illegal arujo kugiro thirikari ni gutaine any form of arrangement in our constitution. There's no such a law.
une wira raruto ne andu o kiudutho na nikio na kwina mathina maingi muno nginya judiciary andu acio the ne matuike compromised uti mundu uraruta wira uria kwagereire atithia Wanjiku o Maina I don't think at Raila ndanoka hau atiga bare huthe atikana bare ijige ati ninga yura horie bururi nona na uhoreria ati tondu haraira hapana Mwash tugithie thini wa uria mundu maikarite even in the county level uria muri turaigwa mihuhu ati kwina county zimwe utararutika wira there is no money na you know mihango ya na ati thini wa county so far gweshin tif county imwe flori wo the beti kroketio county ciothe utibia cikroketio na kwina mathira tondu hindi ria urakora county beti kroketa mieri yerere nonya bisu ni cio ithirukaga thini wa matura na cia uthiuka thini wa matura ikara gutana beka thutha na ni kwina uwezekano county nyingi itirete andu a wira kwina uwezekano na riu bisu itikrokete ni thina still kwina so many contracts kana contractors there are so many contractors who are not paid do akora bisu the still itikroke ta kuga atiriri thirikari ni atuvire ikai mwenda wigie bia ndu wa urgency maragira gaga yo bia iratuva ndu finance bill ndu finance of course ndiko kana ati ndu kiru kigito ya kwetokio ri bit ni kurukio ni kitumi tondu hi marastraire ndu no kemefage afresh no gitara thini o county ciothe ni iraregio ta milioni mana matatu o county ciothe milioni mana matatu o irio me ukrokirio ura maraheagwo ni kuga bisu ne bia nyingi muno igirathiruka igirathiruka matura-ini na ingi ure othe kuri ndu kinya mafange mufango mweru bisu milioni mana matatu ni gatha ikinya ground ni ri iriko ihuthikite atenda itotigire gore mwe rure kwa rege akokora ha bilioni ciganona ikarego ciganona kahora 300 billion is not just biani mwezi mwisho wa wiki kalita tena niki kitwabia kuge tena mathina maingi uguo abora Maina gwenda gucoko hale ha finance bill yero finance bill ya mwaka wa 2023-2024 ni aranite na 380 billion in our counties negathi na mbere tuoka 24-25 ino irare girori tikuga ati niyo igiatumia bia cio nege mweshimwa thini wa counties tondu nere 2023-24 ni maremetwo ni kurogota 300 billion batirogotete wanayata moka ku 24-25 ile ya 23-24 matihota kurogota thirikari 300 billion na kaitiro chekikatia problem leo ni kwa enhance revenue mweshimwa dikuona urgency igetuma ati tondu mara hire bara na Nairobi ati magoti matirarutagwo magoti marutagwo na tikuga ati magoti macio ati hidio tondu gensis moka tikuga ati magoti ati matirarutwo magoti marutagwo gwenda kuga kiria kina thina ni kwa enhance revenue cia thirikari urogoti wa mbeca wa thirikari withi tondu ra mandikitwo ringi kurogota thirikari motivation ringi no komati nayo ugura mundu etagwo philosopher etagwo Charles Taylor augara gihoro production in the industry at the more industry ireka more production arutia wira my commerce so efficient na makon malto ira wega the meda kiru gitagwo motivation if there is no motivation in any industry utire besi gigore udie industry gikura ko thige ni kwenda shoke makinya na kula thutha imenye kuleta ile ki makinya ndio ko affected ndio to ko ndio kanya ndo mukiri na besha no ko hi no ko uri akajenda na operation sho horuye kwa gabia thini wa kule mashinani ndio ko ina applications hana te ma wapere ogwe mweshimo gwe na haude gutike nake ati kwina disbursements ya besha thini wa counties ethi I don't know why ure mare haga besha taru share development ne twaregire kwa broad budget mweshimo ne budget iregire kwa broad the treasury nera maji kurehe besha na bado na maji kurehe tumare na kuota besha no igukoshi na thina toru besha cio ringi urarehe besha igathura ke farafara mweshimwa hindi regi kurire besha kaba nigi kurugama contractor wa mura kathura ke farafara na budagiri guthondeka to besha ni isherei kono mohate kurehe besha simultaneously
ura budget to fata wa budget ku ata ura ro to get budget ya 2024 2025 financial year no do lero ate ura to get budget ishiragiro to mako tine make ro to na to robi ishitira ka to muthe cio theri iro ka nuthu ugo mweshimwa arauga no problem no thirikari no ina weakness mweshimwa in terms of gusho utora besha counties wata mishara ya rutia wira gutiri taruti ta buge tu fo to godi mafegi because I sit in the board ya county assembly service board I'm a member of the board na turafo so godi kugia na MOU na mafegi to tunathi wa Equity Bank wa merieri to tumera amahero itu bishara matikagome uri kwa for 2 months ko mutikete ugotigire mishara tuti tukaya na MOU na mafegi metikire ko hedo itu ruti wera itu besha mishara na matikage na problem to the national treasury ile besha is very sad we need to understand as a government as a where are we heading to toru tikuwa tubaitira logo tu no kwina njira nyingi muno besha cito irorira tari mundu gwitwo Auditor General Gathungu ni kwera kuhinde mweshimwa Gathungu araugite bururi ni wateire bilioni 15 15 billion ona mwenyewe na niwe uikaba thumwa ma thirikari ndamenya kura icithiete cia thirikari yeri uto magoti itemenya kura iri ono ngere forest audit ati kende ngihota guciona we need to streamline our revenue streams na tukiri uko to bid serious uratuweka ta thirikari tondu tutikituka mweshimwa ni guka kuruta jabini ni mutongoria njira barabara ntugathondeka na cie budget ini na maheni matheri uramera nituge code muna I think tutiraka wega tatongoria akordu kuhoteka ntuge kuhoteka na budget cia buri thore ko budget ya ihote gutuma buri ukure ndu guthoroka budget ya guthia kuhena yandu ati tuga tutireka yes ogore kuginya thino wa county level kuria muri mirutira wiro na nyuni ndirathie na mbere wega na itohire riri hari itohire ni ati urakora contract most of the contractors ni mabeta kurora mawira mamwe tondu bia gutiri na mauti tawira no matiri hetu no urakora gwe kundu ugire fayo ni guthondekwo na tondu bia gutiri gwika ate contract ni muhe wira na kugide dahetwo wira ona muhe wira na ne ona utina bia gwika ate twambire kwirora hau niho thina uri na ni county wide ugu niguo kwana buri mugima tondu bia tikurukite ona executive marakeria mawira kana procurement office mahe contractor wira contractor age about ngera tondu ya utina bia thina wa bururi no kinya kwambe gweterwo kuno guguthia ate ndenda kuga o wega ati kwa harwe no rathia na mbere ino maandamano ugurathia na mbere ingirathire mweri ungi umwe hati utangaje no bururi no ngiraguire na wagwa nduragwa ati o mwena omwe asha bururi wagwa ugwayo wothe either ni president ainuka mubugi akainuka senator akainuka governor akainuka MC akainuka othe makainuka tondu waki gwa bururi kugo urakurwa ni mathina maria mekuo na demonstration yes muno tondu ariri mufako rari wothe no reherire wothe no reherire na ni hakwa ni jui mwana ni hevere reutia mwa muno andu matangiona tondu akohe mundu ndakuhura githuri ni atire kuhura githu akohe mundu uga niwe na niwe Kenya niwe ni atire kuhura githu twambire tugatiri anakisho magutikira mwega nona makuta wira mwega kone kurathia na mbere foi no ngiragoire na no tuli atiriri niki akatumira ira acoka thirikari-ini no still hada kumuririkania muthune ugatiriri azimio ndiriho mlengo wake wa uhuru ni mwa muno na mundu njui ni mundu ananywa nake mundu mundu ko wari na mundu ananywa nake kombe gya cai ko ni mundu ramenya uhuru ni mwega no thini wa ugikuyu thini wa ruriri ndatutigire mundu tucoka hau wega tuge atiriri ndenda ucokeria muthuri undu mwe atiriri ona withukaga ithu ni twambire guthukia tondu hindi yakwa na njamba ciumagira cia gikuyu ciana hinya muno ri aruta Kabogori aruta Peter Kennedy ri mathire ku no amahurire
tuninira hau horo ucio koguo ni tuga atiriri ni tukiuga mbu ni twambe turie mbu na ambiriria ha katiguo ni twambe turie mbu na ambiriria ha koguo ndu ikare UDA ku turi muikare kuria muri Azimio tukimenyaga atiriri hari thina wambiriire koguo kwa ni harurwo mbere ri tutigera thina tungina njamba cina hinya aya ndio tugire tugicokereria tugera ni tiga atiriri mheshimiwa Uhuru ri tugutiga tutigire mundu ugora ministry ile sheheto ado itone Uhuru by that time it was the big four agenda okolo kumerikana oya tafafara kana ngera macharia naguo akwa agriculture akanengera kejuri munya kejuri yabita kuna kejuri wani yes ajo akanengera munya trade and industry mushiro akanengera ICT na sisi kali akanengera health itikuo those were the big four agenda esha nyamwenya Uhuru munene wa hayano kini mundu muno in terms of siasa ado shina dira kima dokia tobu ale mahetoya yes we ona akuraihu ona ukira ana kuraihu nakurene akira ndo amagathi ugo na nyamuno ya huwe faulu I will not be able to get into kejura yuka ke bake gesho when to agwira wa deputy president fanya kazi we no kiyo siasa reka ado shima harta Uhuru ma sabotage we ta president ire metaga Uhuru kabere onwe ratiga Uhuru tabira wone kana furori-ini ure munyambiririe kurihe horo wa kahua weka industry uthie ruraya gwetha market na whatever munya ni ukerete muno no magetha jecia bado cia kumugutha me thirikari-ini the same people andu aitu na ni kiora igua andu aitu batangibanga wega ikuyu mugo beka 50 years na ni nyene furori uyu wene ukiriro tukwathi bado itugutora waru utwara iria gwika maundu acio mangi ona ta system ona ya githomo ndagete eno it is vandalized system ya githomo tutagicoka baraginyo tumenye kwa twateire makinya na ndakeno bado turi uguo andu aitu magituhura twathi gukira maino wangi mo witu ate mo witu okira ta regathi nene munene witu deputy president nene tura support atu Jubilee yo kuona andu aitu no maramuhura rimatho kitakinya impeachment ate mo Jubilee torado a central hadu ate ma impeach regathi no na kuria kungere mundu ranyuria what is problem na ndo itwa ikuyu kai tukunia tugathirari tukunia tugathirari tugunyanagira andu tukora muthenya okay thank you ndio tumutukirie na nigetha tugicokerie tugetha tirihe direct no na ni wega kwaranĩria tugane kwenda no tikugitua cira na twaragiria iria ciekuo tugitanya maria magoka ndenda twamba tuikiria nigetha ngioka ni mbeca gwithukira *317# gatagati ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe wikire no ihotanire nginya ngiri 500 cagura box ĩmwe tondu na ithano hinya *317# gatagati ga 17,000 jikirie na nigetha ngicoka tuthie na mbere na direct na twivarite Kameme TV. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on. Anywhere. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwari ndugu nake
angikorwo ni urenda kurugamia muciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magagutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambiriria haria uri na kiria uri nakio. Good. We wibange. Aria moĩ rĩtwa rĩaku Jehova niwe marĩhokaga nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai. Oya, ngatho cia mwanya nĩ tũgĩcokereria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteretanga tũinĩkĩrĩrie tũtanarũthĩa na nĩgetha tũnyite wikendi ũgeni na njĩra ya mwanya twĩna DJ Buffy K thĩinĩ wa studio citũ no ninako nĩ hĩndĩ karethagathaga na nĩgetha oke atũtereve mwena wa kwĩvarita Kenya benegera nĩ mbeca kwĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria *317# wegera gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nĩ ithano ĩmwe nĩ ĩrĩkũ wacagũra na wĩtagwo atĩa kĩndĩ inengerane na nĩgetha tũtirihe aretwo Nancy Wagio namba yake nĩ hatirĩ 8 Wagio ukwero atĩa nani thĩ nĩ kwega mũno wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Kangemi nĩ atĩa wĩkaga kũu gũkũ nĩ biacara njigĩte oho nĩ biacara njigĩte ya kwendia karia box ciuma ithano wacagũra ĩrĩkũ ndacagũra box number 5 ũgwĩkĩrĩte kĩ yeah ũkũigĩrĩire kĩ o ciringi 50 wahotana kĩ ndahotana ngirigana rĩa 50 ngirigana rĩa 50 rĩu akĩrĩithia rĩaku kwambia rĩu akĩrĩ ũkĩaramia wĩra nĩ ngwaramia reke ngĩkwĩra harĩa cikũnginyũkithia rĩ oya ndĩna kĩroto kĩnene gũkĩra iria rĩu thank you Nancy tũgeithanĩrie kũu Kangemi nĩngũgeithania oya Naga Kangemi arĩa matamĩũĩ na arĩa rika rĩrĩ rĩa Buffy K DJ mamĩtaga Ugem iyo nĩyo Kangemi na haha hau kĩanda ndamũgane hetagwo Sodi tagwo Sodomu kũrĩ kũbora Kangemi na nĩkuo Nancy Wagio akĩrĩ ndenda twinĩkĩrĩrie ndarati hatarĩ kũrĩa marĩgu na ndona twĩna andũ aingĩ mũno makĩrĩ me mĩtambo-inĩ wathĩte na mbere na gũgĩtwĩrorera na nĩ wega ngĩcokeria mwaro na nĩgetha tondũ tũkubithe mũheshimiwa Gacomba na no nyende tũkorwo tũgĩkĩrania mũheshimiwa nĩ tondũ matukũ megũka nĩ tũkũmoria na inyuĩ ciĩranĩro tondũ ngwĩciria na inyuĩ mwarĩ na ciĩranĩro cianyu despite the fact that maybe mwarĩ na kĩama kĩrĩa kĩwathanire kana kĩrĩa kĩendaga gwĩ wathani kila mũndũ nĩ arĩ na matanya na ciĩranĩro iria arĩ nacio hĩndĩ mũga gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩ ciambia kũrengarengwo nĩ ciambia gũcererwo nĩ gĩtũmi mũretha gĩa kuga atĩ tuona mũtikũruta wĩra tũtikamũria aca kĩu tikĩo gĩtũmi na ti gĩtũmi kĩiganu no tũrauga kwĩna thĩna o thũya no kinya ũrute ũrutĩke nĩ njũra gũthia ka mũico he project imwe iko affectwo wakora project rĩngĩ na ta milioni 10 nĩ ũkabidi rengwo akora rĩngĩ na project ya milioni 5 handũ ukabidi rengwo ugakora thĩinĩ wa project icio thutĩte hena project imwe kana igĩrĩ ingĩehera akotiwe kũrekebishwo na ya kũrekebishwo ona yautwo wĩra igathiĩ thĩinĩ wa pending bills na hau no thĩna ũkagira although harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno guo bũrũri mũgima contractors othe mairikio pending bills-inĩ othe
turoga tukirekeire ko mheshimiwa akorwo thaa ici no mathire nginya thirikari no mathire county government no mathire okay niki turathondeka ni athina kana ni athini turaharira kana ni itonga turathondeka utonga well na katuga atiriri kwina thina twaba kwina thina no thina no ukinya handu kinyamwe ukinya mwisho ona ungikio pending bill wena ukidaibia nini bia ciaku no ucoka uriho thina haria ukaga ni kwigucia hau no thina ukagira no ndeka mwisho no bũrũri no kurugama tita haria urari aca mheshimiwa aikorwo maundu mothe no pending bills no andu kurandura ni itonga turathondeka kana ni athini tuguthondeka makiria ta eko ndokire na contract ukinengera wira wi county government ngiruta wira ka milioni 5 kana 10 thaici mutikundiha then ni ruciro kwa murahotomia kana ni guthondeka murathondeka maina gwara kuhatiri bora maina finance bill ni maundu mothe ona ta county twatwa kina yo county finance bill na ni kuona governor ayuka ekire maundu iguru niko ni itware thina eraba guteo tondu githi gwitia besha tondu kwage kinya manegeni ndugithi gwitia besha hana production what they are doing as a government ni kuikatari thini wa business ni kire giuga ginya thirikari nene finance bill no menayo igerie kurora upya igerie kurora upya to andu aingi ona ni biashara marahinga andi magacenjia tiru pesa magero thimu-ini ko thirikari handu hero gute mbeca ni gutera te mbeca ko ni magiro gwiciria uria mangita kurogota mbeca mwecimwa tondu ngituika ati ni ukujikirira mbeca ndihe na ndurona kira ati ng'ombe yakora mikira gakama iye kilo 50 na nduru kira gamihe iyo no ongerera ni wa taxi ngui ni wa taxi nguku ucio kuthoreke ati ni wa target kira ngona tari to ni maugire horo wa ndegwa no nginya ukona marua ukikuria ndeguri those are colonial minded ati no nginya ngona marua maki toru still ni ndegu itiminu mingi na ngucia maenda gwikira kawatho ni karitaritu wathie gwika ati toru baru marena mentality ya thungu ya ukoroni getha mahote kwa andu amarendia dawa cia kuraga andu cia cancer mahote kwendia bado dawa ciuragia andu bado rĩu mena program ati akurina andu macoka the population thirikari ni kareri imenyere kota guthondeka biashara na andu aitu tondu ni hinde gwa guhikirwo biashara yakwa ati igoti ni ndendekana na haria uraruta mbeca icio hatiri kwathira ni mawaru yake waru yake kiuma mugunda ri urakora mugiko haria ni taxirwo ndawe agekira ri ni tax igoti icembe ria kuri metero ni tax murimi ucio uroka gwake ri no nginya muongerere mbia we must sit down as a government as a county government tuikare thi turore biru ici wega ati mwananchi wa kawaida yakota kuruta shilingi 5 na cioneke no ndukujega shilingi 20 itironeka we must be a bit realistic na nikiona bũrũri ũndũ kwagira to twararo mangima nene gutukira thirikari ũtĩndũ kwagira ukiagira ate ko bũrũri ukiagira ile ora taxi murage biashara-ini people are running away from this country tarwe ko murego mureda gutwara anake iturura ri na Germany ri ate mawira ri why should we drain our brain drains why handu hatukiri ko andu kuma buso goku gwitu tureke ma industry tute ukuria bũrũri witu neru ja itu turaigata biashara nyingi Kenya ni kura ciurite turwa magoti mwejimwa wona ciora ri thikaini kuna mbia we need to think ni kwa tole and kyo igo tukiwa atiriri mbeca kaunti no gucererwo ni gucererwo no tukua tutikuta wira wataruta na program yora tugwika na mbeca no nginya tugerie gutindika na nikyo tukugaga ko no kugen a strong opposition ati pia si hata mwejimwa he mundu hata guthi kuhura bunge gudi bunge pia ciume cio tuguthi county no kuga mundu ugututeterari mbeca ni kwa county hazita kuja tondu nitakuria thirikari ri ikiri ya mundu umwe fata wage thiro neki how should we go for election ndathi kuthwo gitinike ko wanda guthwo no ngaheo wira these are not the systems that we would wish to have no nyi tuthi na mbere na tuteretange makiria tondu haha ni twautinia thirikari na thirikari nini no na rĩu rĩtietagira muthamaki Jumatatu ni coke thukuru tukagwa ningi arutani atia mwecima mutiga ukiuga horo ndeto yo nayo ukona ikari atia horo acio ari mukugo mari
ni ukurehe thina tondu of course ciana ciuko ci micii na ciana ikara mucii thina ongona kamunene andu ingi matiragona marona ciana ni coka mucii ni ndwarimu na nya ciana ci coka mucii ugukora ciana ciritu the country wide okora maikara mweri umwe ciana magana maigana na citu ita ku report tondu mekora mamenye ni kawaida kaico kwa kunyana kuwe gathi kororo kena ihu mwana ci dekara nyumba ni thina kati thina ugo future mwana ci ne athu ni no juge ukugena una undu ugituma kwena na kwelewana between arimu na nene ya githomo nigo kwagireire na still thirikari menye arimu wana maikara mici gutina uteithio ni magena undu makwariria tene ciana ure ciana ku report yako ni mande report mande marekerio bia yako ni mikurekererio na ko ne kwari mekwario maririo tondu cira wothe waigirwo njung'wa nĩ cirikana makawena hau twacira nĩ tuge na kĩrĩko ũguo twari nĩ ũkahinga nĩgetha arĩu matigakoma failure to that wona cimagoma nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera thĩna bũrũri-inĩ tondũ tũgũ twa andũ magomaga kuri ECD ni murahe na support ile yagirire na kuri thini wa polytechnic to gwicira cio thini wa county. Yes, of course ni twahe na kwagirire na tariu ni tuthite kwa ciana arimu igana gwitu hari arimu twandika igana rimwe ICD na ni turakamara irathi cia ICD koguo ona ko some areas itiake kali no kwene irathi cia ICD kumwe na kumotire arimu teiganu no mekwongere ni mekora kwa na different arimu ta mana matatu mana uko tugamba kwa igana rimwe tukara ingi twa igana rimwe deka mucori muno ni makoma iganire thagio mushima yacobato kiinuka ndeto ya arutani na renyu mureka hari hanyu kure kwa ICD kwa kuga wa mbere arimu kila maretia ni kiagirire turugociria mukataba ucio ri tire wambiriria ukoretwo wiho even from the previous regime ya uhuru ati mbeca cio mathi makiheho tunini ende makinyete makirwo ati ona mbeca itironeka na ni wira mwarimu arutaga ati nie njoya mwana wako gatwarira mwarimu rucini we uko gatwarira mwarimu rucini da kugia hau mucii mwarimu gatira kigia na mwana ucio waku ugatuka ugacoka hwaini ati mwarimu ucio inuka atari na mbeca tikihoto nikio gwete goro wa mundu wetha Charles Taylor aragi horo wa mass production in the industry nene hota kuri word andu amareka industry kaja ikore nie de mwarimu kiuga atiriri andu amaya maturihe tutibesa gutakiri maturihe bia tore muyu ono gwerauga tondu gathondeke and you see mwarimu akihaku agithomithia bururi uri ndire ndikonde haha one maina wake mundu ko hau sure one ndu ko hau koguo a critical component era mwarimu aruta wangu ngaba to hegeti kodera mwarimu hau kinyejo kinyereho andu makugerebe ibeta gutari byaciye ku yes ECDs kula county ni turageria muno kumuteiria tonu ECD ri under the county government early child education under the county government ni turaka unata kula gwako ndiraka handu hetha gukinamba ECD mwaka uyu handu thokia mweri ndaka ECD class kula huna town turagiro waka 1 kilometer from every primary school hago hera ECD na ndaka handu thogo bisaida kioro nonjekita kirathi ni turadikari mutamagana maya daikeno tukometera marwa tuniga twatu gukiria addressio and magena basic education makia batari toto guthie na mbere ko counties no ifado wega mwana maina ni muroro quality ya githomo kana no irathire to gwaka. You see, when you have the basic education mwana hede wa mtu athukuri athi yake kigeja uri arake abata as she climbs up uri yake abata ko githomo no gituko kina riko na levels cia guthima mwana kinya hana June igathimo hana agathimo nigetha magota ku perform wega ri magathi na mbere matigara ri tertiary colleges na gathi magathi TVETs and that's why as a government twagiri mu ruhukiria polytechnics nigetha mwana otane kaga haria secondary school kana haria primary ri agathi TVET ayeka masonary ayeka dressmaking ayeka hair dressing na maundu macio mangi yatuhote gukura anyita nigo yes thank you no gamohito tiko kiugo kia muthia kwi murori ga mukira atigona murori wa kwariki kwani ati wa mbere menya cukuru kihinguro ciana cirathi guthoma nicio rucio rwa bururi witu tucinyite na hinya na tuciamuke na nginya haria turi tuko tukura kana kake kwa gwitura riaku ni ka bata na
ungiona mwana wi mucii na wina uhoti munyitire acoke cukuru tondu rucio rwake ni rwarie no ungimurekereria ndangithoma koguo nyitanire ciana citu ni ciothe hari ori ithe mujeru muturu kana Mugikuyu tunyite ciana citu ta ciana citu tondu ni cio rucio rwa bururi yes okay muthia mucimia agora kuya kanjaga kajokerie andu akameme TV ngatho thank you mana maina wange humo na timu yaku yothe wane gwitikira gutwita tuza kwena andu aitu thank you tondu kura ukoria ni kwendana tondu ni twari na andu aitu orwe turamera tona wa meku bururi-ini na taithwi tutingimahenia twamera bururi ndwathi wega tari tuya campaign ndameraga ngimera andu aitu ino thirikari mwega ya Kenya Kwanza no kufia macenjia na tangi macikura mutitu no mutitu iracenjia no ngoro yito iria tondu atoi na uhuru niki moka mahingisha raia ati maweka ukirora wekagwo koguo ni kwenda kumera atiriri ira turahe ituri rekituma ya uhoro wagirire na uhoro wama ona kama togo go to popular no twarie ma na tumera kura turorete to twameri hana iri mamurathi makia kuigwa tage kugitu ngirikia ara marajigua ura ndiraria tage kuyu reke itunyitane to twanyitana nituguta guthi handu na twanyitana mbari ya central iguthira na twanyitana ona andu anu magutwitigira na mina ni ngura maita maingi ni kiragiria ni kiratuma kuria western andu matirarwa wathi kwa mathai matirarwa njaru itirarwa Gikuyu-ini muoka niguo turarwa umenye he mundu urekira ngu he mundu urekira ki urekira ngu ithu nyimbe na kurwa ithuĩ na economy ithuĩ na maundu mothe ona ta githomo gikoragwo gĩa ciana itu kirathukia university urera mwana geke history gegete engineer he kindu urenda guthukia kia bururi na nĩ batirona inde maremenya kwa turorete na nĩ kũhe Ngai abahingũre maitho to ithuguria Ngai thĩinĩ wa Hosea hau ithathatu rĩuga andũ akomana kwake umenya rekei tutie kuhigisha andũ aitu Gikuyu okorwo nĩ mũthamaki wa bũrũri ũcio retwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũmũsapoti aiko nini rĩuga ndĩmũsapoti no ndahũraga rĩ wewe wa UDA nĩ ũrahũra rĩ turauga atĩa mbogo iti twanaga nĩ kwendana nĩ ũgwati ũko wĩ mbere yao kwa macio manini kwa ũcokeria andũ ajabi nĩ ngatho na ndĩmere tũgũka mweri ũroka nĩ gũthondeka barabara ciothe cina thĩna nĩ njũĩ kwĩna thĩna wa barabara nĩ gũcithondeka kuria kurutũkĩte project cia maĩ kuria Shoriri na kuria Sasimwa Dam barabara ya gũthiĩ harĩa ya ng'ĩrĩ tũrathondeka ya gũthiĩ harĩa amwire gũthiĩ kwa Buthuri gũthiĩ Karuang'i cio bara cio tũrathondeka andũ aitũ mũtũkirĩrie nĩtũgũka Ngai enda asanteni sana mũgere ihinda rĩega asante sana no gwĩce kedigire tu rĩu nĩ ũngiwe nĩ atirĩrĩ ũguo igua mabarabara nĩtũthondekete wakwa itwa rĩtagwo Gataka ndathondekire barabara 20 ciothe irakwa itarĩ ciarĩmwo miaka mingi na ndathi kundu wetagwo Kimondo ndathondeka barabara guothe kurwo ndemuna nĩ kurwo gũtarĩ kwahutio na wĩ kundu kũngĩ twathondeka bara kũingĩ nĩ turutĩte wĩra njara mũno nĩgetha tukihota gukinya 2027 twenda kuvunja rekodi atwa nabunja mari no ari nyo mundu gwitwo Kanzakayo lakao ni mwanake twekora gwakwa mu history twera nake no gwitagwo wa mugure wehera engineer na gwitagwo Jaithate no gwitagwo Wanderi ndagithika anniversary sana thank you bro nina mheshimiwa wa heto donate mheshimiwa wa heto one of our members ne kauza zebre na gwitagwo ithie ndagithika asante sana thank you thina kana tigo na gaitiegiria turiona na muthenya ungi maundu meragwo ni ndiganiro muthenya ndukininagwo ni gukia undu ungiri umwe ri ungiathirire tene nie ndira gukunengereria DJ Buffett 254 na nigetha magutwarithie mena mundu gwitwo kairitu gwitwo Nonsies thini wa ikereka ria kwivarita na no wega nguririkania teno ni oera na mwaro ne guka na besha na nikuhitukira *317 hash *317 hash ikirega gataka ciringi 70 na ngiri imwe na ni ukwihotanira ngiri nginya 500 urabatara gukorwo gicagura box imwe hari box icio ithano otoguo twathie kangemi kuoneka mbeca twathie haria witeithie twahe mundu mbeca no ni makire kama mere matigara gukorwo gikunengereria mbeca gikuya kiugaga cina koigo anyina ngwacia mwana wene no ivatie gukorwo ikihoria mwaki nĩ tũthagumia icio no tumenye nake mũkomanio tarĩ thenya mwaki ndarĩ anina ndogo tũthiĩ kwĩ DJ na Nonsies thĩinĩ wa kwĩvarita nĩ mũkwenda tũine
Ni tugukiina hagie na heshimiwa ndugathie kuraihu ona na nigetha tukorwo tukiruthia no mugie na weekend ya kirathimo ngai njaga.